norajira he kama waka ng'ethe ucomoraga o aria o aria omeguka makaria na makamuhe uhoro twina Kamote wa Ciama ni MCA wa guthurwo ria keri thini wa itura ritagwo Wangu kuria Kiharu county-ini ya Murang'a andu marahenio makiragwo atia uhoro wigie project ino. Bwana kama waka ng'ethe na eroreri Mheshimiwa Ndindi ndaiga ni ndimwendete muno tondu MP wakwa na ndamuthurire na muthenya ucio twari na maandamano muthenya wa Jumatatu ni kumenya reke nyambe njoke na haria thutha hanini njuge hindi ria twakuhiriirie kurikia tamu iyo ya Kang'ata ni ndatindikire mundu gwitwo Mheshimiwa Irungu wa Kang'ata ngimutindika thukuru ino yakwa akanjira visi itu ndikinyite na ngakuigania nie ngere nginya kwa TVET HGPO na ngaria na director wa program wino mundu gwitwo Zakari Oko akanjira horo witu ri oho na no igwako ona twakinyerirwo so ngiuria Mheshimiwa Irungu wa Kang'ata tondu riu tamu yaku ni guthirira thirari kugiuka MP ungi ukwenda gutuhingicari ugathia atia akenia shua gutire mundu ungiuka gutuhingica tondu horo ni horo muhitukie na hwitukitio we MP na kwa gutire MP ungiuka atuike atinya gucenjia horo ucio hindi ya mundu witwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro akaikarire giti mucemanio witu wake na witu wa mbere nake turita ma MCA a Murang'a tukiri horo projects twarikia agenda yake AOB ngeintroduce horo ucio ngimwira Mheshimiwa ne twai tukiro technical na ni njui ni oi tondu waikuigo no wari chairman wa CDF ona akitumite Maina very good na resign 2016 nigetha riu ambiririe we campaign so ngikimwira riu thukuru ucio ri no nyende utuhanyukirie nigetha wambirie gwakwa akionia ndina interest no horo ucio very kabisa point yakwa meteire atemetani thi oro guo wandereire twaririe kuma hau ngeria gwetha appointment yake ngamuhuria thimu Mheshimiwa ndenda tuonane ngamwandikira message Mheshimiwa ndenda tuonane ndeka ya muthia ni akaire appointment akijeta guko Nairobi na ndamuonaga mathaa ma thinacara tondu ahire appointment yo thaa 10 ni gwanjirire thinacara cia rucini kana cia hwaini ugeterera tu ngeterera tu thinacara niguo tuonanie nake ikimonie Mheshimiwa kile gitumite kurongi gwetha ni undu wa Vocational Training College ya Kiharu iria itukire ya kwa Mukango nie thukuru ucio ni ngoretwo ngenda wambiririe nigetha ciana citu citeithike ndenda gukwira Mheshimiwa Bwana Kang'ama wa Kang'ethe nie ndamakire muno niki tondu Ndindi anjirie riu ri andu akumwakira Vocational Training College ri kothangire kadi mwakire KMTC college thini wa Wangu na tijoruo nayo gikimura Bwana Mheshimiwa Vocational Training College mina KMTC ri nie iyo ni project na ni njega na no ndimiende muno no iyo ni yaku kwoguo iyo uturehere iyo ni project yaku iria twahitukire hindi ya Irungu wa Kang'ata na nie ndamirwiriire tondu nona nginya Kang'ata tu wakiendagwo oige site ni ithuĩ ma MC nĩguo twendagwo tuge site kwoguo nĩ niĩ ndetĩirie andũ a Wangu na andũ a Kiharu thukuru ũyũ niĩ nĩ ngwenda thukuru ĩyo yambĩrie gwakwo tondu 2017 2018 na tũraria ũhoro wa project ya 2013 ningĩona nĩ ciaraga mahatha very good yes kwoguo riu nĩ ngĩmwĩra KMTC ndiamĩhũra no ĩrĩa twahĩtũkire 2013 nĩ yambe yakwa ĩyo horo ucio bado ndaunyitire wega tondu ndani acuire ati ni gwakwa riu nie kumagia hau ngĩũkambiria gũkorwo gwa TVET tondu ndona haria ndiona support ndaria na mũndũ ũcio gwĩtwo Zakari Oko akanjĩra meteire phase itu ikinye na nĩ gũkinya this financial year na kwoguo ri no ĩrĩ yakwa ĩgwakwo kũ MP ri no twarĩe nake na no ĩgwĩtwĩra kũrĩa ĩgũgĩakwo gakĩmũria gu MP ri wa hĩndĩ ĩno ri aragĩũkĩra ha no horo twahĩtũkirie o 2013 hĩndĩ ya Mheshimiwa Irungu wa Kang'ata akajona MP wa rĩu ri no ekũrio kĩũria tondu nĩ constituency yake ngakiuga ndirakĩrega no nĩ akĩgĩrĩirwo nĩ gũrũmĩrĩra maandĩko tondu nyamũ ici othe mathai maya mothe marĩ namo otherwise mwagĩikaraga thĩ gwĩka atĩa mwakĩaragĩrĩria kĩ just imagine Bwana Kang'ethe so nĩ gũkire nĩ twaheirwo mbathi kũrĩa Mukango Secondary School ĩrĩa niĩ ndetĩtie na ĩgĩũka tũgĩkĩmĩgĩra State House mũcemanio twathire Mukango mena Irungu wa Kang'ata nĩ ndaintroduce topic iyo
ngimwira mheshimiwa Irũngũ Kang'ata nĩ warikana nĩ twahĩtũkĩirio technical ihinda rĩaku o 2013 na koguo nĩ ngwenda ũtũteithĩrĩrie tondũ mheshimiwa Ndindi ndĩmwarĩirie na ndiona ũhoro ũcio ũgĩthiĩ wega nĩgetha thukuru ũcio wambĩrĩrie gwakwo. Kang'ata ndacokirie na Ndindi ndacokirie ũhoro ũcio. Deputy President agĩũka kũrĩa St Mary kanitha-inĩ wa Cathedral wa Catholic harambĩ erĩga kĩndũ mweri-inĩ wa gatano. Hĩndĩ ndoire kamera ũguo ngĩkĩra Deputy President nĩ tũkenaga mũno tondũ nĩ wendete ũhoro wa TVET Vocational Training Colleges na koguo niĩ ndĩrakũihoya ũtũteithĩrie thukuru wahĩtũkirio 2013 wa Kĩharo Vocational Training College ndina kamera tũtiaria nake ũguo haha nĩ kamera andũ othe nĩ mairaigua nĩ ũkwenda thukuru ũcio ateithĩrĩrie wako nĩ thukuru ũcio nĩ ngwenda wahanyũkĩrie wako na ngĩmwĩhoya ũngĩkĩhoteka rĩ ona ground breaking rĩ ũngĩgĩũka rĩ no tũgĩkene no wĩkĩre mero wagĩthira rĩ no ũka gwĩtũhingũrĩra hĩndĩ ĩyo ndĩaria ũguo rĩ ndĩrĩ nĩ hakuhĩ andunye kamero arangucia kũngucia ndenda njerie aya na hĩndĩ ĩyo Deputy President rĩ no rũhĩ arakena nake ũyũ nake arenda gũkweheria harĩa arenda kũnyeheria harĩa nĩ twakimire hau bwana Kamau Kang'ethe. Deputy President hĩndĩ ĩrĩa arũgamire akiuga nĩ ekwacua thukuru ũcio nĩ wakwo good. Tũgĩũka mũthenya ũrĩa kwĩrĩga mbara rĩu ndũkũmenwo mũno na rĩu ũmenye all along niĩ kumagia hĩndĩ ĩyo ndarĩ kwa ofici ya Ndindi nĩ ndũrĩte ngeretie kũmũhũrĩa thimũ akani blacklist kabisa thimũ yakwa ndangĩoya mĩcemanio etaga ma MCA niĩ ndangĩnjĩta ona projects rĩu cia Wangũ ciothe ndiũĩ mekaga nao tondũ no atwĩkire thũ yake ndatwĩkire thũ yake nĩ ũndũ wa kũhũthĩra nĩ ũndũ wa kũrũmĩra kĩhoto kũmwanĩrĩra mbere ya mũnene aca ti kũmwanĩrĩra mbere ya mũnene ũrakĩigua mbere ĩyo na mbere ĩyo tũtiekaga atĩ nĩ ũrĩa itakiugia atĩ nĩ aregete gwaka nĩ kuga ndiende hoire Deputy President tũteithĩrie thukuru wako koguo ndigire atĩ Ndindi nĩ aregete gwaka aca no anyita atĩ mbere ĩyo nĩgetha nyanĩre haha rĩ nĩ tondũ mbere ĩyo ndũrĩte ngeretie kũmũthaitha nĩ agerete nĩ aremete warĩte nginya na senator akĩaga gũkũigua mheshimiwa na mũgĩcemania Nairobi thinacara cia hwaĩ-inĩ akĩmaĩrĩria akĩhũthia ũndũ ũcio agĩcenjia rĩu enda gũcenjia project atĩ rĩu yume TVET KMTC we wona kamweke ka deputy waneo microphone wamenya rĩu nĩ hĩndĩ arenda kũndunya kameme kanua ndenda njarie rĩu nĩ twagĩũkire tũgĩthiĩ mũthenya ũcio kwarĩ na hĩndĩ arutaga mbara kanitha-inĩ wa Catholic tondũ rĩu ndamĩkire sure atĩ harĩa hothe ndamuonera hena mũingĩ nĩ ndĩgwetaga ũhoro ũyũ so hĩndĩ ĩrĩa twagĩthire harĩa bwana Kamau Kang'ethe nĩ ndaririe ũhoro ũcio ngĩkiuga mheshimiwa Ndindi harĩ Vocational Training College tũkire harĩa 2013 na nĩ ngoretwo ngĩgũthaitha wake na rĩu ndamwĩra mbere ya mũingĩ tondũ rĩrĩ ndageria kũmũhũrĩa thimũ rĩrenda kũnyoera ndageria kũmwetha appointment ndaretĩkĩra ndamwandĩkĩra message nenda tuonane ndaretĩkĩra koguo rĩu rĩ no ngĩmwĩrĩire handũ akĩmuonera ngĩmwĩra mheshimiwa nĩ tũkwendete mũno na rĩu niĩ kwanja anini yakũrie ngĩintroduce ma MCA wenzangu koguo na ngĩmũkaribithia na gĩtĩo kĩnene mũno karibu mheshimiwa witũ tũkwendete mũno na nĩ wega nĩ gũgĩũka no nginya merwo nĩ mendetwo ndũĩ rĩu nĩgetha akĩoneke akĩrĩ mũndũ wa bata ĩni ndũĩ gũtikĩrĩ mũndũ igana ta MP rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndakĩgwetirie ũhoro ũcio ngĩmwĩra nĩ wega ũtũhanyũkĩrie thukuru ũyũ nĩgetha ũkĩambĩrie gũgĩakwo ndĩrenda gũkwĩra bwana Kamau Kang'ethe Ndindi ndaririe ũhoro ũcio wa thukuru ũcio na hau tũrĩ nĩ Gĩtũi center ya Wangũ ward na thukuru ũcio ũkĩrwo koguo nĩ angĩakĩria andũ atĩrĩrĩ kamote thukuru ũcio ũtindaga ũgĩkiuga rĩ no tũgwaka kana kũhana ndaririe thengio mathaa nĩ mathira no nĩ ngũkwenda kaigĩrĩ tu ũkiuga ũhoro rĩ ũcokie gĩkĩ andũ a Wangũ ward marenda atĩa KMTC no Ndindi Nyoro mheshimiwa arenda gwaka rĩ ĩrakwo kũ nĩ thĩinĩ wa Wangũ ward kana ĩrakwo nja wa Wangũ ward na mũingĩ ũrauga atĩ igũrũ rĩgiĩ gwakĩrwo KMTC na gwakĩrwo Vocational Training College ukiugaga ũhoro Kamote. Thengiũ bwana Kamau Kang'ethe nĩ wega tondũ mathaa macio no nĩ kone mongerwo ndagĩka ithano nĩ ngĩakena mũno othe sim ngwenda gũkiuga andũ acio makoretwo makĩenda thukuru ũcio wao wakwo matirĩ na bata na matienda project ya KMTC yambĩrĩrie angĩkorwo nĩ ĩrĩũka nĩ yambe twakĩra technical tondũ wa mbere technical
Kĩrĩa KMTC nĩ kwĩna KMTC Mũrang'a na kwĩna KMTC ĩrakwo handũ hegwĩtwo Kangema. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mbara ĩno nĩ tondũ nĩ twamenya atĩ mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ nĩ atũtunya thukuru nĩgetha ake kwao mũciĩ. Na maheni marĩa akoretwo akĩhenia andũ nĩ atĩ niĩ ndete thukuru ũyũ atĩ nĩgetha atĩ njake hostels hau hakwa mũciĩ. Bwana Kang'ethe ndĩarigwo atĩrĩrĩ, we agua aratwarire Kĩambugi nĩgetha ake hostel tondũ nĩ kwao mũciĩ nĩgetha ake hostels hau. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, Bwana Kang'ethe, kumagia Kĩambugi gũthiĩ Mathioya Vocational Training Institute ona itikinyĩte kilomita 10. Koguo nĩ thukuru ũraigĩrĩrwo ũrĩa ũngĩ. Makĩria moguo, ĩno nĩ haki ya andũ a Wangũ. Ĩno nĩ haki ya andũ a Wangũ. Ĩno nĩ haki ya andũ a Wangũ. Na rĩu ĩrĩa yathiĩ yanyitithanio na ya Mathioya ci barabara-inĩ ya gũthiĩ na Kĩrĩa-inĩ na ndaiga ona kilomita 10 itikinyĩte kumagia hau. Mũico kwenda gũthiĩ atĩa? Tondũ mũingĩ nĩ ũraumũrũrũkire nĩ ũrekire maandamano ũkĩmarĩria kwa ndagĩka ĩmwe mũico. Nĩ thiĩte ofici ciothe na ngathiĩ nginyagia ofici ya permanent secretary. Ĩno nĩ complaint yakwa kwĩ permanent secretary wa Vocational Training College ngiuga thukuru ũcio ũcokio. Koguo niĩ ndenda kuga andũ a Gaturi nĩ andũ ega, nĩ ndĩmendete mũno, nĩ andũ aitũ, na niĩ ndingiuga matigaherwo development, ndingiuga matigakĩrwo thukuru nĩ makĩrwo, no tũtige kũhenio atĩ thukuru witũ atĩ no ũrĩũka arahenania atĩ kũrĩ na thukuru arenda kũrehe atĩ ũretwo Kenneth Matiba, atĩ ũcio aratwarire kũu atĩ ti witũ, no nĩwona maratathi ũyũ nĩ witũ wahĩtũkĩtio. Koguo rĩ, ũrĩa wa Gaturi kuga ndũgakwo nĩ wakwo, no ona witũ naguo wambĩrĩrie gũgĩakwo nĩgetha andũ a Wangũ na andũ a Kĩharũ nĩgetha magĩteithĩke. Gaturi kwĩ mũgũnda wa gwakwo. Bwana Kang'ethe, mũgũnda ũrĩa ũrathire gũtunyanwo nĩ wa Kĩambugi Secondary School nĩguo yetagwo tene, nĩ rwĩtwo St. Paulo Gathuke-inĩ, nĩguo arathire arangirabu, nĩguo arathire aratunyana. Rĩu koguo na hĩndĩ ĩyo ũranjĩra atĩ Polytechnic na Vocational Training College itingĩikarania, already we aratwarire secondary-inĩ, athiĩ atinia gĩthaka gĩa secondary. Haya, uga ũhoro. Niĩ wa mbere nĩ gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa na nĩ ngũriganĩrwo nĩ gũkũhe ngeithi cia mũrata waku wĩtagwo MCA Shagaki kũnjĩrĩte gĩkũgeithie ona andũ a Wangũ no megũkĩnjĩte gĩkũgeithie na msorry tondũ gwitũ gũtirĩ thitima irorĩte ho ndakwĩra nĩ marona ndereti marũmĩrĩire ngũcia maumĩrĩire kambĩ-inĩ rũmĩrĩire wa ndĩrakĩona thengio mũno. Koguo niĩ no ngĩenda kuga nĩ atĩ nĩ ndakena mũno nĩ gũka kwa Royal Media, njuge Ngai amũtũrie, na wa kerĩ andũ a Wangũ nĩ ndĩmwendete mũno, ona andũ a Kĩharũ inyuothe nĩ ndĩmwendete mũno, andũ a Gaturi nĩ ndĩmendete mũno, ona andũ a Ndikwe kũu thukuru yendaga gũthamĩrio inyuothe nĩ ndĩmwendete. Na koguo niĩ nguga project ciothe ciũke no kĩhoto kĩa andũ a Wangũ kĩrũmĩrĩrwo na thirikari ĩtũteithĩrĩrie, tondũ thirikari ya Mũigai wa Kenyatta nĩ tũmĩendete mũno, ĩtũteithĩrĩrie ũhoro tondũ nĩ njũĩ nĩ maraigua nĩgetha ũhoro ũcio gĩa ona bwana gavana wa Mũitũ wa Mũrang'a Mwangi wa Iria ngeithi ciake kĩamũkĩre mendete mũno na maruta wĩra mwega, ona Mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachage nĩ akoretwo agĩsupport mũno ciana. Na rĩu April nĩ atwarĩte ciana kũrĩa Mĩcuki, ona August nĩ atwarĩte ciana kũrĩa Mĩcuki, agacirĩhĩra ciana makĩria 500, ciana makĩria 800 na magagĩteithĩka mũno. Koguo cukuru ũngĩũka haha ndĩna mate Mheshimiwa Sabina onake no akene mũno tondũ no one ciana cia Wangũ na Kĩharũ. Asante, thank you mũno kama tawashia. Thank you mũno ikarathi rĩngĩ na kũngĩkĩhoteka rĩ ona ũgĩthĩte na Ndĩndĩ oke nĩgetha oige kana nĩ ndĩahenia kana orahenia. Ngũbanga ndereti ĩyo na mũndũ gwĩtwo S Mũceke ngĩrĩkia auga that leader looks sober, today's debate is excellent. Wa Kang'ethe ũhutagia o harĩa ho. Thengiũ mũno brother Mũceke. Twaya gũcokera tabarĩra ĩno thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Rekagai rĩmwe ma ĩgetwo ma na ndeto ĩkario ũrĩa ĩhana. Ndigĩra ibuku rĩrĩ nĩ rĩaku rĩrĩ na bata mũno ngorwo ndĩ narĩo maũndũ mothe ona nĩ ngũthoma rĩrĩ ũrĩa mĩcemanio yanyu yandĩkagwo maũndũ ma thirikari mekagwo. Thengiũ mũno kamote wa ciama. Rwathi wa Jane ũkana tia hande nĩ harĩa ũkũinagĩra ringithia rwĩmbo biũ na tũmenyane nawe makĩria. Thutha ũcio arũme nĩ twagire mandacũ nĩ tũgũteithio nĩ Ngecũ wa Wambũi kũrĩa tũkũruta mandacũ. He mũndũ ũmwe ndona andĩka SMS ndikanayo Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ akwata gũthoma nĩguo nyona Njoroge nĩ mwagĩtigĩra SMS cia mũthemba ũcio. Nĩ mũtumia watũma SMS akĩnegena akiuga nĩ ekwenda mũthuri wake ateithio tondũ mũthuri ũcio rĩu nĩ ũhoro gũthira 1 minute titagwo kumagwo.